Aya, neguo kuhana. Uguo neguo kuri, neguo guikaire. Ni message ndirona haha. Ha, he, niguo kaha message muno mwashimiwa. Yeah. Ina dikwanira maumirira machio. No ndirakio no ria cirajira. Na ndifa kuma ziwani rajira gucokeria ngatho. Ni uguo rugamite na kiama kianyu. By the way, mheshimiwa, foreigners are a safety risk. Caution should be taken. Njoroge akiwa Muranga. Nikio mheshimiwa tukwendete. Thengio ni gukorwo na murugamo. Nimwecia message ndirerwo ngwire. No ona mwacoka mbunge mheshimiwa ri. Yeah. Uko ndutindike uhoro wa nyumba ici ciĩtagwo Airbnb. Yeah. Gide tu kono reire tumoragirwo nyumba ine icio niguo mukodo mumenye ore hagiya watho niguo ndirero haha wa kugitira mwene nyumba na customer wake yeah ni kaudo kale yumiririe tondu unge rikana ega kama ututira kore tutura mfago wa Airbnb ni kaudo karokire na ici ni challenge ile ile yumiririe na nitura kuma muno horo ucio wa kuraga iretu tondu kaudo ta furu itwe proud of Antara fatara tumenye ati andu mena depression na maundu maingi muno nginya arume ikiro na andu magika maundu maya no iria twaragi horo wa nginya uchumi wa bururi na iria twaragi horo wa uria thirikari iratwarithia maundu ma ni maundu mamu meyumiragia ni undu wa mathina maria andu maragerera niguo wakora mundu ringi aruta wira andikitwo kundu arihagwo mbia nyingi muno akora ni undu wa uria maundu maikarite agafutwo Mundu ucio ugakora ni atwara depression ciake hari andu angi. Ni kaundu turabatara kwaria nginya uhoro wa mental health ya andu itu a Kenya. Tondu andu ingi ni maragira maundu mamu maritu muno. Kwa hiyo turakomithia maundu macio na ni turakiuga no nginya gwikirwo caution maundu ma Airbnb ciikirirwo restrictions na mawatho maria makota gugitira ene nyumba na nginya andu aria maroka kugira nyumba-ini icio. Good. Wageshi wa Muriuki gaithe kamuno. Wageshi wa Muriuki. Message shia kuna shio no dirashi yo no rea. Ura atuila goko studio. Ture na muheshimi wa Amos Mwago. E muheshi no hemudu wa kuduko ge basale? Mudu tali wa starehe? Todo kudu kudu no kule mubuge wa kwa ole. Woko starehe totu na madhe na maige muno dha isi re. Totio taaginya kuhia duo ode. Ale ame starehe. Kugu ni no nyede kuhira mudu. Ugeda basari athia kore mubuge wake to gutire mubuge utaheana basari amenye uri angimutaithia basari ni ri ati kwenda kuriete basari ni ri githimi kia beceria mundu afati kuheo kana wewe ta MP ni wodi saida ga kwa mundu biashigana we ta MP ni ororaga andu aria we nao aria aikia kura na mathina maria megwaku na nikio turauga atiriri kama u Twitter gikuyu no turafatara gucokia direct ino yakuga 1 shilling 1 man 1 vote toni urakora tari gwa kwa starehe dina aikia kura giri igana rimwe ria 189 189000 voters no ni gukora mundu ngituraheyo bia ciganaine wa kuma na kuria tuge North Eastern ena andu ta giri 10 aria maramuikiria kura aria andu giri 10 acio ri ugakora aria marafatara basa ni ta andu giri 3 Kwa mudo shoni ya kuhota ginya kuhaya na giri dhate ita basari. Ni ya kuhaya na ginya full scholarship. No ni ya digi hota tode na adoi gemono. Leo gafoso kumakaya ni ya bie shio. Gama he kanya muka nini. Bia nini. No arora tura heo kege na kege na ine na ginya mubugi ole ya wena adoa ashwa nini. Na nikio turo na Twitter adoa kirema. Ado matagete kira tushoka nini ya tuwajie kwa li. Tutike kwa hukana. Tia ganyo dewa mweno ya gade wako dewa wako. Tuwajie kwa liria interest mugabo mwe waku gaona. Kwa hivyo kareno tuwe liyo ni share siri. Hivyo ni basi tukina share siri ya nyingi. Tuwabe tukiga iru. Kira gie gitu. Na nikiro nado ito nwa kukika maragika. No he area igiro wako rado isho ni marao taginya kutaitheka. Tau daro liye mwakoshi uradhiri governor wa Mandela. Ahire o adho mirye shira shio othe. Shia kaunte ingima. Akimahe basale othe. Akimahe kiria scholarship. No ndungihota gwikwa gwe mundu akirima totari ukia bure ena andu makiria ma milioni igiri
mau ni maudu maria turabatara tuige mwitio witu kando twita atongoria kirima turore maudu maria mangituguna niguo niguo good now no rashira no gashira wega mundu chukura gihoro wa basare ni wa kuria matura ma ebakasi oguo ebakasi na starehet kundu kumwe cioro ici ikoragwa town ire he mundu rori uhoro wacio tondu ni ta maingatirwo ni kanju ni kwenda ugwete kaundu cioro cia town cioro cia muingi guku town cioro icio tiri rungu rwa kanju tondu hakiri group iria ciaheirwo ni governor ũrĩa warĩ kuo makĩrwo rĩu nĩ magũkorwo makĩrani cioro icio iria ciaheirwo yuthi amwe imwe ikĩheo atumia na rĩrĩa ndaingĩrie niĩ ndonie ndikũrehe kĩrĩa ndikũrehe mbara cia kweheria andũ acio kĩrĩa tũngĩka rĩ hakĩrĩ ona iria ingĩ governor augĩte no ciakwo cioro andũ makĩrwo kũndũ kũngĩ no icio icio twakorire andũ arĩa menacio rĩ tũkiuga tũtikwenda kũrehe mbara nao tũtikũrũa nao tondũ reke mambe marani risi yao yathirarĩ andũ ma apply rĩngĩ andũ angĩ maheo tondũ he amwe makĩrĩ youth no thaici youth koguo tũthiĩ tũmacenjetie ũguo he mũndũ wetwe mũyuth rĩu nĩ akũrire rĩu nĩ akũrire rĩu nĩ ahanire Kamau rĩu ũcio ti mũyuth nĩma haya Mrs. Kabinga arĩ kũrĩa thĩka rauga niĩ ndĩreciria nĩ tene mũno Kamau nĩ tene mũno gũtua itua nĩ tene mũno kuga ũrĩa kũhana let us give them time because everything was in total mess aya mari kwa makorire mess ya nene muno kwa let us give them time nego Mrs. Kabinga aroiga ari kuria thika kama uje tagodegwa era muhech ne to huririe form cia kothi tutire twetwa kothi ri okugeta cia youth Hei mwiria tuetanete, driving ni majetie, na hei kwa dhimwe shia jetie. Kugo no ato heire kahida todo turadhi ugotumetete in groups todo. Tugota kwa ikiradua shi yodhe madho midhiyo hamwe. Kwa turatumetete in piecemeal. Haya, karawo ka kumamura ngarauga, gira udine tofauti Kamau. Thirikari yo mudanya ni affordable housing, maudoma ya mage ni maliga neide. Egoa kumwago kuna affordable housing, kuna project isho neida dhinabere? Wako he project wa launchile 2022 ya affordable housing 2022 kana dauga hede na president 2022 dideba kugo ni president Ruto kire akimero chikole ya starehe no ni kwagirira challenges ginyo muthi o contractor dare ngira site na nikio urona maudu macho ma affordable housing maudu marafatara gwecirio muno twecirie tutafururire priority ituri ni affordable housing ye kana maudu ma mangi makugithia bei ya uchumi tondu tariu uguo raigu atendo ni mararengo percentage ya housing levy no fatara we uri atire Kamau mushimwa we tariu urarengo ni kina we na gwaku mundu uri ufati kurengo ni mundu uri ufati gukorwo ki apply na dakenderio nyumba icio tondu cirako theini wa public land nona ni mugunda wa thirikari koguo na ti thirikari ino ya Ruto ni thirikari ire gutura miaka na miaka ithwe twitaraia kugo ni mugunda witu ni public land ni turabatara turore maundu mothe tondu onawe ri ria gwoka gwako kiabu ni gwako ri na tari ku ruiru ni gwako nyumba icio cia housing ri na wendu nagunika ri na ni public land ri ya gutaithia atia ona ungigithi goti ri na uyo na ni urenda ukoro weho kugo maundu macio ithwe tari kuma ria cia lonchiro heige igire project igire cia county itiri cia rika ungiuka haria ngara ni ugucionana turamba kuria atiri matiambe mariki icio mabi matigana gukungi no ndu icio ni cia county itikekere kio ni national government no ni thirikari no imwe na tondu maundu ma marage ka me county ri thirikari ino ona ifati gutethia county kwa jambe rikie nyoba icio nyoba icio to tibi ungiuka haria fanga ni ukuona project ya rugamire abia nyingi muno wakirigwo riu ri koido cia muingire huthikaga o ri ni kututhiete haya he mundu tagwo theya arajira Kamau uhoro cio mushimu wa Mwago araria wa ugai wa besha niguo wari thini wa BBI na ndo ito nio mari muraini ne wa mbere kuhura BBI oguo reke mari eruo etagwo theya
eh tutigiuga ne gashira ka ututikugera reka tugere kurwira ore tugucokia roi mukaro na tugere gucokaniria maundu maria makuguna mugikuyu tondu ando awogo gukwireta ndu marerira na no ginya tukire policy ri gukorwa igiteithia ndu itu tiko ginya ni maundu ma kahwa maundu ma macani na ki tumenye ore tugwikira thogoro ore ati utangiuka thio neguo ore ugiteithia ndu itu Haya, mwishimua ugigu wate ama uhoro kana maudu ni megi ya nyuba shiara hithi, mwishire kura tukai Irako informal areas. Hihi, oyo ni mufago wa utunya wa jikome goda na ambesa ni Dan Mokolino wa kia dutudheka, tokele kirelia mwishimua. He maudu maigi muna ugo kukwira maudu megi ya migu udeno. Tono urako ragi na kumwe ni mashukuru maratu nyogi ya migu uda. Nigetha nyuba isho shuke shiako. Na tutiri na ori ya tuwe. Oria tu ifururi uyu ukoraga nginya nyumba icio cia kuri andu aria makaguno no nyumba icio ugakora ni andu angi tofauti na ni kwenderio makenderio thogoro ngi wa iguru muno kuguo no ga scheme ni ngirora wega tutecirite muno no scheme igi yaku ya kuhama bia cia muingi tondu nginya migunda no riu urakora kuria iroyo imwe ni account imwe ni shukuru cia rikuo na gutire clear guideline yaku gatiriri ate mugundo andu aya moya mederi andu aya nyumba ri taito igatigara nao no gakora hena kateri ngici gakoro cia ugatagate good rugwata ugiye horo mushimi wana ngikoha hari ndu itana kuria ugenda kwira andu akwa starehe na umere mushimi wa Amos Mwago thegyo muno kama wakangethe wabere chokeria ngai gatho ni gukinyanira muthenya uyu na chokeria andu starehe gatho nyingi muno ni undu wa kuhe kanya gaka ndimutungatire mukehe kanya gaka ndimurutire wira gutire undu ukenagia ngoro yakwa tate ni njukiragwo uguo muthenya umwe ngakora ati he mundu uremetwo guthomithia mwana wake ngamwandikira bursary iyo kana he gabara karare he thina gakuingira handu koni haria turutagira biashara ugakora ni hotithitio guthondeka ni hotete guthondeka irathi nyingi kuria mwena wa starehe na gutire kindu kingenagia ni gukorwo ati ni mwaheire mweke ucio ndugatire andu a starehe na hote gukorwo nginya githomithia andu astare guthi na mbere na kumurutira wira no shambo cio na ugi uria ngai ahete nginya tukinyanirie haria turenda gutwara starehe yonekane itakionere itakione kikega muno thini wa bururi uyu ni wega muno kama uwa kangethe na no guthi na mbere kuruta thirikari mahitia haria mahitia na haria meka wega ngamera ni meka wega niguo koguo ni njokagiria andu akwa starehe ngatho muno ni kuhe mweke ucio wa gutungata Asante sana. Thank you. Na wa mushore hemu rwa jira tirere. Ogwo mushimi wa Mwago urera andu agwa ku starehe meterere ri. Horo wako thire. Nituguona tugirera andu a bururi meterere president maundu marera nire ni megukinyanira. Niguo. Ta riu no ni turafatara gukorwo tugikinyukia. Tondu ithuyo na twamera meterere. Andu a driving ni maingirite. Andu a salu ni maingirite. Acio angi a mare kana acio ngimoke maingirite. Na nikio era gwatire kabau kigerio gikagwo na mathaa meri na nuthu no mudu athia acoketie kiri kia mbere ugacokie gya kiri gya gatatu ugu tuthiete riu ya matire maracokio na kia mbere maratu ra twetere ati ria magarehe marikitie kai mago ikaro ugu magakihuria dagika ya muisho mafatie guthima coketie ciuria iria twinacio tariu hindi ria maingirie makorie kindu gite gukazi mtani kindu uhuru muigai wa Kenyatta ahotete kwandika andu aingi muno astare na moka magitwira ati ni makahe anake aitu wira wa kuhanda miti yuzu tiri turona undu tucio koguo kiu ni kiuria kiria matire maracokia na tutingietera miaka ena ati magacokia kiuria no nginya tumorie tha ici matucokerie niguo eni asante Thank you, Raka, Tokinia, Dereti, how the Gimono, Moshimo, Amos, Mwago, Maina, Mobuge, Wa, Starehe, Nigata, Jorogo, the Gina, Kagana, Kahida, ka kuramata mishi niye jetoka mauaka ngethe na kedo thoire no meme